Nitwacokereria murweru wa Thristos TV gatho cia mwanya ni guikara mitambo ini no thini wa gicunje gia keri ya tabarara ya cancer awareness ugire kwariria Madam Anne wa mwamwire na baciake cia thimu ikoragwo ari gibugo mugwanja igire inya agibugo kenda igire ithathatu mugwanja mugwanja akiuma mitambo ini no guririkanie turugamirirwo ni kambuni ya Festac endia ngothi amatangi na bacio cia thimu aricio gibugo mugwanja ithathatu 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 mugwanja kenda ithathatu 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 acio nio matunyitiriire kwa ihinda riri muthenya wa umuthi na nigetha ukorwo ukinyua maai mega tondu namo maai ni mabata muno thiini wa mwiri na Madam Anne ukorwo agitwira mundu wina cancer agirwo ningi ukinyua ngirathi ici nyanya cikiendagithagio ni ndagitari tondu kuri mirimu ingi ngiiguaga ndwagirwo kunyua maai maingi matigagike atia matigakiumbe mwiri ndanakiigua uguo no ni muthenya ungitwitabania ndeto icio no Madam Anne togoro wakorwo ndaiga thiini wa tabarara kana thiini wa gucokereria uhoro wigi unyua maai ni wa bata na ni ukugwetete ati indo iria turiaga ni iteithagiriria ki muno mwiri witu koguo watwira mboga ni iteithagiriria giko chlorophyll iria ikoragwo thiini wa mboga kana green iria ikoragwo thiini wa mboga iria kuruta giko kuruta giko na guthambia cells guthambia cells uguo unginyua maai maingi ucoke urie greens ni ukorwo githemana na ki actually juge atirene mwire wa kujeri kana mere ito percentage ile ya nene muno ni terefagwo ni mai na mai hidire wigu atuki ari uhoro wa ngirathi nyanya niki tariu hidio ukuigwa mwire ugika the process ya detoxification ni ni tondu ni guthambia ri ni thiaga na giko kingi muno na giko giki nikio tundu kirutaga kiri mathugumo na nikio hidire ya njira ya kioro ni ukoraga mai ni maratuika ki na nire ukuigwa hidire mundu aromirwo ni kioro ni tundu tulire aririria maundu maingi maginya thina wa hemorrhoids ni tondu ni maundu mamwe makwaga mai ni njui ni makoragwo magiturehera maundu maingi muno so njuge atia riria we na thina wa cancer ni uiguire hari ndakwirire thiini wa watafarira ati ni tutumaga andu makoro makinywa juice kana matunda mari mathie kana okoro ni matunda ta maya remember ginya percentage ere ya mai ri ni koragwo matunda ni makoragwo na percentage nyingi ya mai so njuge atia muthikiriria tafadhali mudu ni anywe mai onokorwo he andu angi makoragwa ati matikore matiedi mai tiedi mai muno ni no utwe mai ma ku flavored tariu ni diari munywi mai ni dagitari oguo ndi ni njoe ni fataire kunywa mai so jikaga atia ungiona ginya chufwa yakwa ya mai je ni koragwo na compartment ati goragwa ati no jikire ginya kindu kia ataepo guo kana ishugwa so gakoro mai mau ni mara nigetha uhote kunywa mai nigetha cells ciaku cigitua ati okoro ni guthambia okoro ni hindire waria makirini mau ni reka atia ni rathambia cells na njira iria njega thank you muno Madam Anne haha murori wa Thristos TV no eremeirwo ni kuria tondu turamurehera kinya irio haria kanu then wira waku ni wa gutanuka na gutanuka ni gutacukia matina ma guthie thibitari uke ukarorwo muthina uria uri ho thiini wa mwiri waku nikii kiu urabatara kuongerera niki kiwa fataiye kurengarenga utige gukiria hau in terms of korea ino tucokio haria murimu ine wa cancer ya nyondo tuigo horo wigie cancer stage 1 na stage 2 ni koragwo ikihonwo na ni ukugete horo wa radiotherapy na chemotherapy ciikagirwo ha na stage 4 na stage 3 ni ciikagwo no ekenya bedaririe muthikiriria na mwiroreri wa Thristone stage 2 re ikoragwo naki ni tondu kana nigetha wirwo murimu waku nduri stage 1 uri stage 2 tukirora horo wa cells ici cirikite ni cancer ni ukoraga thiini wa stage 2 okoro ni wuibocio kana okoro ni percentage ya haria harito ni cancer cells icio ni harakinyirira a 2 cm ginya 5 cm again ni koragwo riu hindi iyo cancer ni yambiriria guthie thongete na igathonga ikanyita ki ngai kana iria wiguaga lymph nodes ni koraga ni today stage 2a na 2b ni koraga thiini wa 2b ni urakora ati hari thiini wa almost ngai ta inya ni nyitetwo
kuga atia cancer no no irathie tabarukite kana no irathie ithiete ki itheremete and then wa kinya stage 3 ugakora ati stage iyo riu kiri eno ni atwikane na nene kana athie pastor 5 cm kana makeria 5 cm no korone gairia shiho shirekete ni ciongerereka then kumahau tukeri uhoro wa stage 4 na nike wiguaga na nike wigwa dakwira ungirora thini wa stage 3 ni ukoraga ati organs imwe ni shabereria gwika atia stage 3 ni she centimeter ciana kwa kuma ithano cithiete na igoro na ni ukoraga ni yabereria gwika atia kuthie thini wa organs ingi na ni hori uhaha stage 4 ate ni auma haria ya bereirie kanse no ya bereirie thini wa nyondo no ni athie mahuri ni athie kuria kungi neo cancer ni oiguire riria ndakwiraga uhoro wa prognosis ya mundu ucio kana uhoni gukorwo ati mundu ucio ni kuhona ukoragwo thiete thi muno njuge ati ajeri ni tukorwo tugithie riria wakorwo ati wina maundu mara cionereria ati ringi wakorwo ringi uhana ta mundu wina cancer thio thudhurio umenye kana nima ni cancer kana ti cancer undu uria mwega ni ati riri riria wagithie wathudhurio no korwo no atumira shiringi cia kuciga nona ri na wero nduri na cancer ri gwiciria kiu nikio kindu kiri andu mendaga ki ungirwo that is the best report ungirwo ni dagitari no na ho riria tukwaria uhoro wa stage 4 ino ni stage iria dauga na tokere ringi muthikiririe na uthikiririe wega ino ni stage iria organs ingicikoretwo cigikate cigitwika affected na eke joke haria wa juria jeri nigetha njuge atiriri hindi ino turauga ati prognosis ni njega mundu ari na stage 1 kana na stage 2 ri yani ati ni ugukorwo ukihona kana no survive out of that cancer ri other than mirire mega na maundu maria mangi mothe ni twikaga kindu gitagwo ki radiotherapy na chemotherapy na nitwekaga surgery ni tondu undu umwe no muhaka twambe turute cancer cells icio nigetha ati tutigacitige cieki atia cikuririre na cithie na mbere na gwithegea na gutherema so undu uria wa mbere ni surgery iriku ungika ungikorwo ugithiera hindi iria turaria uhoro wa cancer ya nyondo ni ukoraga kuringana na stage ikiriha na muno muno njaririe stage ino na stage ya keri ringi hena wimbo uria twaugire na niyo twitaga ni twitaga kindu gitagwo lumpectomy lumpectomy ni kuga atia ni twoka twa theja nyondo ino no kiria twa concentrate nakio ni kuruta kau kogwo ni twaruta lump iyo ni heretwo lumpectomy so ni lump twa tinia kana niyo itagwo ectomy sawa sawa so hindiria ugucoka twaruta as odo cio ri kana cells iyo haria kana cells icio cia cancer iria cikurikitwo ni cancer ri undu uria wikaga tutitigagira hau ni ho tutumaga mundu uthie wikwo chemotherapy ekendaririe muthikiriria chemotherapy ni ki ni haria ukaga ugekirwo dawa cia cancer cia kunina cells ici cia cancer no gakoroge katia igenina cells iria ingicuma na ki na cancer njuge atia riria twakorwo ati ni watu mo chemotherapy remember mundu uyu ni aracinwo cells no ona ugicinagwo cells iria njuru ri ona cells iria njega itirathi cigathiira hau riu kwanza ugwatire uangara hau niho gikoragwo wiho tondu ndukuhota gukorwo kifight na maundu maingi tutikuhutia hau nijue nituga hau niho ndirenda tugathie na mbere tabarire ringi na nijue mwathani egutukinyine niegutukinyaniria tugakorwo tukira mwiroreri maundu mau ni mwihoke kuna ni aretha na niguagira andu aketha na ni undu wa thaa icio ri ni agatukinyaniria nigetha nake mwiroreri ateithikire hau no ni ugukira mwiroreri wonekaga kuna namba ciaku cia thimu nigetha turikiririe turia njario kumerite namba yakwa ndicenjetie especially namba ya obici-ini iyo na ndioyagwo ni mundu ungi ni personally nyendaga gwika atia ni undu wa personal touch na andu aria marahurira na maranjuria ciuria sensitive namba yakwa ni iyo iriku 0724 092 677 ugenyo naku hurira thimu ni njui ni ngukorwo ngimuhe nginya email address na maundu ta mau ni tondu hena andu maraoria atiriri ni no nyende gukwira kana gugutumira nginya results ciakwa ingituma atia ni ngukorwo ngicea na muthikiriria na mwiroreri wa Three Stone uhoro wa email address yakwa njuge atia Jerry ni tuthie thibitari tumenyeke
na nego kena mono ni tondo ni kuri handu njetetwo kwaria githomo giki mwena uri wa Nyeri kundu gwetagwo Tabaya ni tugakorwo na inywe na ni ngakorwo ngimwariria githomo giki ndiraheana TV ni ri ndirerwo ni turendwo guthimwo na ni ngakorwo kundu ku thank you muno madaman ni ndakurira ruhe ni undu wa gutuhede toyo na njira njega yo rikarikeru na uge muingi o ate murerera hingisika na uramuhede toiria owe na iria umenyete na iria agwita gwaku kana ungimwita gwaku umuhe koguo murori wa 3 Souls TV akwitukira tafarere no twakutha hutheria kinyangarama ya ukorwo ukithie kwa an no ha ni urateithikira tondu woya namba ya ani ari na wafishi town ya Nairobi na to town ni ugikorwo kirinyire na ni kwarathie no akwire hari amugucemania nigitho nawe utuike akiaririria kiungano nawe ugateithikira handu hau toguo ngurikanite tafarere no tukorwo turugamirwo ni kabuni ya Festank kabuni ya Festank ni athodeki amatagi na basi ocia thimoni we ugenda gwetia nduka cia ndirathi ngigutarageria o wega oya ikinya rimwe uthie wego tiritagiria ku nigetha mbura nayo yagithira ri ugakiona tumae twa kunywa nya mwitagire ri ya Festank titagi maria mera gwati thutha wa mbura kuretia kura ni matagi maria manywa mai acha ni ritagirire ikara kwa kahinda karaihu na reiga mai maku mari matheru na togwo werwo ni Madam Ann kiria gia fata muno ungika gugutigira matina maya mana nduna mahitukira wahitukira ororiri ria mbere na watuika wakuhona ikinya ria fata muno makiria niguthie gucekwo mwiri waku uria utarie na utizikirie tuikirira tafarara ito ya cancer awareness gaturumo hau muthenya wa umuthi urikanie ni jitagwo Njeru Njega ucio nake mutaramu ito aitwo Madam Ann wa mwiri na TV tiege ni kwa mahiga matatu giku ebu na miru guku muoroto wito ari gucokia rui amukaro Thank you.